Ũkĩ nĩ ndawa na nĩ ũrĩ mĩhũthĩre mĩingĩ, no andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte njũkĩ nĩ ũgwati wa kũrathwo. No kũringana na mũthuthuria na mũrutani wa njũkĩ kuma University ya Igatoni Njoro Stephen Kagio, nĩ atũtarĩirie mũguĩ wa njũkĩ ona wĩ mũrũrũ ũguo, mũrĩmi no agethe thumu ũyũ no tuĩke wa ũguni mũnene kũrĩ we. Rũbua rwa njũkĩ nĩ cindano ya gũtũma thumu wa njũkĩ ũingĩre he mũndũ ũrĩa njũkĩ yaratha. Rĩu thumu ũcio rĩ, naguo nĩ wonekete wĩna ndawa njega mũno, tondũ no ũthondeke mũndũ wĩna rheumatoid arthritis na paining joints. Tũkenda kũmenya ũrĩa mũrĩmi angĩgetha thumu ũyũ, nĩ gũkorwo mũtugo nĩ atĩ njũkĩ yaratha mũndũ kana mahiũ ĩthiaga gũkua. Njĩra ĩno nĩ ĩrĩ ũgwati o wothe kũrĩ njũkĩ? Kwĩna njĩra ya kuoya thumu ũcio na njũkĩ ĩyo ndĩkue. Gramu ĩmwe ya thumu ũyũ nĩ ĩrutagwo nĩ njũkĩ iria ciĩ mĩatũ-inĩ 6, no ona wĩ mũnini ũguo, mũrĩmi arĩ na mbeca njega. Nduma mũingĩ mũno, no ona karĩa kanini kauma kena goro mũno. Gramu ĩmwe ya thumu ũcio no ĩkinyie kĩndũ ta $120 nginya $500. Ataaramu magatarĩria mũrĩmi wa njũkĩ agĩrĩirwo gũtũmĩra gĩcicio kĩa mwanya kĩrĩa gĩkĩrĩtwo waya irĩ na hinya wa thitima, na bata waguo nĩ kũgita njũkĩ cigerie kũratha gĩcicio, na tondũ mũguĩ wacio ndũngĩtonya, njũkĩ itigaga thumu igũrũ wa gĩcicio na mũguĩ ndume. Thutha ũcio mũrĩmi nĩ eheragia gĩcicio kĩu mwatũ-inĩ na gweterera ithaa rĩmwe thumu ũcio ũmĩrĩre, ũrĩa ũcokaga gũkũrũtwo na kũigwo handũ hakunĩke. Kagio no mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a njũkĩ bũrũri-inĩ, akiuga tekinoronjĩ ĩno ya kũgetha thumu wa njũkĩ ndĩrĩ ĩraiyũkio gũkũ bũrũri-inĩ, no bũrũri wa Uganda kũgerera maraika hanene ĩkĩrĩirwo mũno. Ũthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere, kũrĩa ataaramu na marĩgĩtarĩ morĩtio manyitanĩre nĩguo kũgĩa na riboti nginyanĩru harĩ ũrigitani wa gũtũmĩra thumu ũyũ wa njũkĩ. Ona ngwĩciria rĩngĩ ona ta rĩu mũrimũ ũyũ wa wa COVID-19 harĩ ũndũ ĩngĩthiĩ ũguo ona njũkĩ yahota gũkorwo ĩna kĩndũ kĩngĩhota kũraga virus icio. Tiga thumu wa njũkĩ, Kagio nĩ atarĩirie atĩ mana ma njũkĩ marĩ na ũguni mũnene mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Na mana nĩ njũkĩ ici nĩ ciana cia njũkĩ, nĩ ikoragwo na tũmaguta ta lipids, vitamins and minerals, koguo me bata mũno. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ andũ aingĩ tũtingĩhota gũkĩrĩa mana, no nĩ no ithondekeke ũndũ ũngĩ, ũmomithie, ũcoke ũmakarange. Ũkĩ nĩ irio cia bata harĩ kũhonia homa, ruo rwa marũngo na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria. Nginda nĩcio ikoragwo irĩ irio cia ciana cia njũkĩ. Koguo njũkĩ ithiaga igetha nginda na kũu mahũa-inĩ, ikarehe, ciakinya thĩinĩ wa mwatũ nĩ itukanagia na kaũkĩ kanini, nĩgetha pollen ĩyo rĩu ĩgetwo nginda kana mũgate wa njũkĩ, na wĩ bata mũno. Na ĩyo nayo ona no ĩtuĩke ndawa, especially no ĩteithĩrĩrie athuri nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mũrimũ wa mũthiori. Oroho, ũkĩ nĩ ũtũmĩkaga gũthondeka ironda cia mahĩa, ironda cia nda, kũharwo gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Mũhũra naguo wĩ bata, tondũ wa mbere nĩ ũkoragwo wĩ ndawa. Mũhũra ũngĩkorwo nĩ warumwo nĩ magego, ũtanuke mũhũra, thutha wa ndagĩka cigana ona nĩ ũkũigua ruo, nĩ ũgũkoma wega mũthenya ũcio. Andrew Makau kuma Njoro nĩ mũrĩmi wa njũkĩ, ũrĩa ũkoretwo akĩiga njũkĩ makĩria ma mĩaka 20, na oigĩte ũrĩmi wa njũkĩ nĩ baita theri, amu ndĩrĩ ngarama nene. Apart from ũkĩ, nĩ ũtagia kĩrĩa propolis, iria thiaga gũthondeka ndawa, na nĩ ĩthondekaga rĩrĩ kĩrĩa wax, nita, iria thiaga gũthondeka candles. Na gũkorwo nĩ anyitanagĩra na University ya Igatoni rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa njũkĩ, Makau rĩu nĩ agũkorwo akĩgunĩka na ũgethi wa thumu wa njũkĩ nĩguo kuongerera baita. No maguo rĩu timo beeswax, no nĩmo matũmĩkaga gũthondeka beeswax. Kaingĩ arĩmi nĩ gũte maramate, no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũramathomithia ũrĩa mangĩthondeka beeswax. Koguo ĩyo nĩ product ĩngĩ, na ũmũthĩ ũyũ beeswax ĩrendio kĩndũ ciringi 800 he kilo ĩmwe. Tũrũgita njũkĩ na iburuta nĩ cia bata kũrĩ ũkũria wa irio, na gwĩ bata kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgitĩra kũhuka gwacio.
ngiribotera Kameme TV kuma Gikabu Njoro, kaunti ya Naikuru, njeta Gitau wa Wanjikũ.